That's a very good thing to whatever. Ngatho nyingĩ mũno mũno. Twaikiria ithuĩ no tũtigagwo o tũ o tũgĩteretanga. Ũcio akauga arimũ a tene matiĩciragia. Akauga matiĩciragia, kwarĩ na mathĩna, ndutu na nda, akauga twathunagwo nguo. Ĩni. Na igua rĩu nĩ araririkana ũrĩa mekagwo Na mbere rĩngĩ ya gathuruarĩ nĩ gatarũku. Twathunagwo nguo. Ũyũ akauga, "This is a very good topic. This calls to the government to provide free education to all our children. God bless you all and Dr. Susan Mike." Huyu mam anasema ukweli. Huyu Mwangi kuna wakati aliepuka vita za watu wa nduthi. Yeah? Nĩ mahũrĩte andũ magĩũka kũndeithia. Nĩ makũhutangĩtie kidogo. Nĩkĩ weka na andũ a nduthi? Katarĩ o ũguo, crime by accident, na I'm very sorry, twatunyire mũtumia umĩte thibitarĩ. Twamũtunya ĩ, tũkĩũra. Twakinya haha Kĩandutu ĩ, to tũgĩthiĩ kũiya, twathiaga twĩ drugs, maclonazepam na benzexol. Na diazepam. Ĩ, icio rĩu cirakuonithie we ndũbati kwĩrwo. Rĩu twakinyire hau ũguo, twarĩ na mwanake wĩho, mũrata wakwa tũterĩgane wa Juja. Twakinya hau Juja ĩ, twathiĩ nake Juja ĩ, tũtioragĩra mũndũ, no rĩu twatunya mũtumia ũyũ, andũ nĩ matũteng'eria mũno tondũ nĩ Nĩkĩ mũtumia. mwamũtunya? Twamũtunya gĩbeti. Kwarĩ thaa ta cigana ũguo? No ararĩrĩra ndawa, kwarĩ mũthenya, daylight. Aumĩte thibitarĩ? Ĩ, hau Garissa Road. Rĩu twateng'era, twakinya hakuhĩ na Kĩandutu ĩ, ngĩũria mũrata wakwa, tũrora nĩkĩ na kwanyu tũtiũraga? Ona andũ aya matũhũmia mũno, ona ota nĩ mahũme hanini. Tũkĩruta banga na tũkĩambia kũmateng'e. Mũgĩcoka rĩu kũrĩa marĩ? Magĩũra, kumbe maratũcokia scene of crime. Twakora hau rĩu andũ matigĩtĩkire mbu ya mũtumia, twathiũrũrũkwo hau. Nĩho rĩu ngũkwĩraga mũtwe wahanaga iguna. Toka Lidi, tondũ ndĩrenda woe wĩ mwanake ũyũ ena irema cia ngoro one, no ena irema physical, ena irema physical ta tamba ũtwĩre haha nĩkĩ mwena ũyũ. Haha ĩ, na to haha haha mũthenya ũmwe ĩ, na haha ndiũĩ kana no one Ĩ, kara nĩ ndĩrona make kĩrema haha. Hau. Haha rĩu twarĩ imwana nini. Mũrata wakwa etagwo Saina, no mũrata wakwa no nĩ marehemu, twamũthikia last year. Nĩwe warĩ mũkũrũ, arĩ about 30, ithuĩ twĩ 19. Rĩu nĩ tarĩ we warĩ trainer witũ wa crime. Nĩwe master. Rĩu mũthenya ũmwe tumĩte ũkora-inĩ, nĩendaga gũtũtunya atĩ nona ta kambuni, mwene kambuni kana CEO nĩ arĩa percentage nene. Na gĩcunjĩ kĩnene nene. Ĩĩ. Endaga kũmũkomia. No ithuĩ twĩ imwana ĩ, twĩ atandatũ, tũkĩona ũyũ nĩ aratũkua, na andũ aya twamamenyeria ũguo ĩ, magũtũmenyera. Mũrorania rĩu kĩ nĩ ta kĩtombe? Tũraire wĩra. Ehe. Ũici, that is. Nĩtuoka na indo, nĩ mũrarutĩrwo tuge 60K, no mũndũ ũyũ arenda mũthiĩ na ithathatũ ithathatũ ithathatũ, atigwo na over 30. Nĩkĩ? Andũ aya nĩ magũtũmenyera na nĩ macuhirie. Rĩu kũrĩa gũtuĩkaga rĩrĩ, wakũra kana watigana na ũkora we nĩ wacuhirie, ndũngĩtwĩra ũndũ nona. Ĩ, ũrĩa Ĩgĩtuĩka- Wakũra. Rĩu ĩgĩtuĩka haranio. Nĩacuhia. Mambia kũhanana na mũrata wakwa wĩho ĩ, makĩharana nake, nĩ to mũhaka tũke tũhũre mũrata wakwa booster, tũke tũmũteithĩrĩrie mbara ĩno. By accident niĩ nĩ ndonekanire aikia banga akĩndefend, to twokĩte tũrĩ atandatũ ĩ, no ake nĩ mũnene na hinya, ndũngĩhota kũmũkora ike. Twoka tũrĩ atandatũ, aiki banga, nĩ niĩ wanyitire haha, na hau harĩ na mũtaro. Angũtha haha, ndonire nduma, ngĩkora ndĩ mũta. Rĩu ngĩthiĩ gũkĩra ũũ ĩ, atangetete ngingo amĩteme. Na mũrata wakwa bado nĩ reformed, akoragwo kũu kwa medically assisted therapy ĩyo ya Thika Prison. Twamwĩtaga Luther Mati, wĩho mũraihu. Martin Luther King. Eh, etagwo Martin, rĩu tũmwĩtaga Martin Luther. Ũcio nĩwe wanicĩvire, tondũ ona banga wĩikĩtio ũndeme ngingo, amũikĩirie haha guoko gũkũ kũnyitĩte banga, aikio ĩ, nona ndĩkũhutia, ngũtangetete haha, no rĩu Ndaconga. Ĩgĩgũcũna. Ĩkĩhutia hani, ĩgĩcũna hanini. Na mũrata yakwa wĩho etagwo Mwangi, twaceraga nake na arĩ neighbor ũcio, nĩwe wateng'eire gwetha gatuthi akĩndengeria thibitarĩ. Na ũcio Mwangi rĩu nĩho haraingĩra ũhoro ũyũ ndĩrakwĩra wa medically assisted therapy. Nĩ njega no nĩ riski mũno, tondũ ahikĩti kairĩtu ka brother ya kairĩtu kau araikarire mweri, tũramũthikire last week, araikarire mweri mũgima mocarĩ nĩ ũndũ wa kũragwo nĩ ndawa ĩyo, athiĩte akongerera gacohi. Ĩkoragwo ĩ njega no ĩkoragwo ĩ risking your life kũmĩhũthĩra. Gwĩciria nĩ tũgũka medical assistant. Amba ũyũ wa gĩkĩ kĩngĩ kĩrema haha. Gĩkĩ rĩrĩ nĩ ihiga tũkĩrũa na imwana wa arata akwa ũguo ndaribomire ĩ njũkĩte Thika taũni, njereirwo Kĩandutu, njũkĩte Thika taũni njoe matatũ nyinũke. Ĩrarĩ last year kana ĩhĩ this year January, ngĩgeri gũ push ũhoro wa Dr. Susan getha etĩki nĩma thaa ici ndoka ndĩ serious, tondũ ndokaga hakuhĩ ona itamwĩrĩte, ndokaga niĩ o anyone tu one at least kwĩna ga change. Ndoka rĩu ngĩinũka ĩ andũ moĩ ndauma Kĩandutu, wauma Kĩandutu we obvious wathiĩ handũ hena ũtonga, nĩkĩo ũtarĩ gũ nĩkĩo ũtarĩ gũkũ. Twambicanagĩra tũbeca, monire ndaruta mũhuko ndarĩanga na 600. Rĩu makĩona tũmwana tũnini, makĩona tũnini kũngĩra, makĩonaga Wĩna gaka kanyamũ. Rĩu mũndũ wa gũtunywo etagwo njangũ, ũyũ nĩ njangũ. Njango nĩ ndũ rĩu? Rĩu tuge we tũtikũĩ, yani no ũtunyĩke. Oh. Wĩ customer yani. Rĩu we wĩ client. Rĩu niĩ nĩndatuĩka customer he tũmwana tũtũ youngster, tondũ nĩwa niĩ getha hote kũribomu ndamenyire ndikũribomera ĩyo. Nĩwauma. Kuga PPT, avoid people, places and things. Rĩu niĩ places to mũhaka nyambe ndeng'ere gĩcagi kũrĩa njũĩ cũcũ ndingĩhota gwĩka kaũndũ koru eho. Rĩu tũtũ tũnini tũ youngster nanga tũkĩnjũĩ atĩ ona niĩ ndĩrarĩ o mũkora, rĩu tũrenda kũndu Ũgũtunya. Hau o hakuhĩ na obici ya Dr. Susan, hau thutha wa stage, tukĩrũa mbara nene mũno hau. Thika kana Kĩandutu? Thika taũni. Okay. Rĩu mona mwana mũndũ ũyũ nĩ ararema ĩ, tondũ marĩ imwana ta inya ĩ, kamwe koire ihiga kĩhũra haha gĩte nginya focus no baiba hau MK, mũkawa wĩtagwo MK hau ũguo harĩ na ngũ icio cia wanga, nĩ hĩndĩ ciakinyire ndahonokirio nĩ kũgucia kĩmũtĩ kĩmwe, tondũ nĩ tũmwana tũnini ngĩtũteng'eria mũno tũkĩũra na magĩthiĩra hau. Niĩ ngĩcoka stage ngĩoya ngari ndathiĩ borithi kweri kũripoti. Nani akujui wewe? Umeiba ukapigwa, enda huko. Hiyo ni mkoro ya Kiandutu, achana nayo, ona obidi kwandĩkĩrwo. O Steve Mwene. Kenjenga hanini. Ndĩna bata na mbeca iria ugire 60,000. Nĩ kĩ mwekĩte? Twaraire tũkĩiya. Nĩ ũici ũrĩkũ? Ĩ? Angĩkorwo no ũririkane. Ĩ wa gũkwana na andũ nĩ mũborire. Angĩ nĩ mũ To mũrathiĩ mwĩ gakurubu. Ya. Rĩu koguo earnings cianyu that night yarĩ 60,000? Ndiĩ ka no ciathakagĩra hau. Rĩu To wenda nona nĩ assets tuoka nacio. Oh. Rĩu broker mararia na ũyũ direct, no tweka ithabu tũrona cibatiĩ gũthakĩra ha 60. O nĩ iria mũharĩte? Ĩĩ, no no rĩu ti mbeca necessarily, nĩ iria mũrendia. Ĩĩ. Kwĩna market ya mwaiya kũrĩa mũratwara? Ĩĩ. Ona kũu Kĩandutu rĩ, me thimũ cia goro gũkĩra ici citũ nĩma. Ĩĩ. Yes. Niĩ ona ta thaa ici ĩno thimũ hũthagĩra kuma No nginya January, ĩhĩ ĩyo ndagũrĩirwo nĩ my aunt etĩkia ndariform. Rĩu rĩu ĩyo rĩ, Ĩĩ. rĩu no ũthiĩ nayo Kĩandutu? Ĩno ndũire heagwo mbia daily daily daily, tondũ matirĩ metĩki ndaribomire ĩ, manjĩra ini gĩkĩ koguo nĩ wandĩkirwo uga andũ Susan ndakũrĩhaga na Thimũ ĩyo ũraikara nayo na ndũikaraga na thimũ ndagĩka 30. Ta twĩre atĩ twĩna Njenga ũguo tũrĩ kĩmũrĩa thaa ici rĩ, no tũwalk free Kĩandutu na tũtiũrio nĩ mũndũ? Thaa ici Kĩandutu is secure tondũ kwĩna ĩno ya wazee wa vijiji clusters, every cluster. Nyumba kumi. Nyumba kumi. Ĩĩ. Nĩ marawatch mũno na nĩ marageni mũno tondũ ona mona ũrĩa ndekaga nĩ manjaragĩri makanjĩra, "Mwangi, we ndũrĩ mũthemba ũcio, we tũkũĩ wĩ mwana mũgĩ." O nĩega atio nyumba kumi kana ona Nĩega, magereire trauma cirĩ tawe? No kwĩna arĩa amwe tondũ kwĩna rĩu ta organization ĩno ya Dr. Susan Gitau Counseling Foundation, ĩno ya gũteithia andũ. Kwĩna ingĩ nyingĩ cikũu Kĩandutu, akina Action, akina kĩ, no kwĩna tũngĩ twa mũrango wa nyuma. Mokaga makona ni nginya mwana wĩna ulemavu na agoka akaetĩra ciana mũthenya ũmwe nginya tũmĩgate na tũkeki, makahũra mbica ũguo Susan akugaga. No ũgakora Magethambia. Project yaruta o ũkaigua o mũndũ rĩngĩ auma nĩyo 10K, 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 ambie kabiacara ta kana project yuma ya magũrĩrwo mũtrainwo ta tuge gũtuĩka barbers saloon ũguo na mũhingũrĩrwo wĩra, no mũrĩ othe mwahũrwo mbica na macini ĩmwe ya kwenjana. Makanengera o mũndũ cani yake akathiĩ akamũcot na kũu na icio ingĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ nĩguo tũcoke kũrĩ mwarimũ, nĩ ũnyitagwo nĩ gĩthitima thaa ici? Rĩu tau no ũnyitwo nĩ gĩthitima? Thaa ici I'm very healthy tondũ nona tene ingĩagire ndawa ĩyo 30 minutes, ona gũtirĩ mũndũ wendaga ndũgame area yake tondũ no ngwĩre hau anytime, na ingĩagũire ũguo the only solution, ona wĩte ndagĩtarĩ ũrĩkũ, mũrata wakwa no nowe ũgũka amwĩre atĩrĩ, "Tigai wana rehei 150," ateng'ere agũre ndawa ĩrĩa oke agucie ahuhĩrĩrie njũkĩre ndĩna hinya mũno. Ta rĩu ngĩthiĩ Thĩka thaa ici rĩ, no nyenderio? Ndawa ĩyo thaa ici Twĩ Njenga ũguo twĩ nake, ndakinya thaa Thĩka ici Thĩka ĩ, njuge nyenderia? No me ithuĩ twamĩhũthĩire tondũ tũtiamĩũĩ, but thaa ici niĩ kũringana na ũrĩa ndĩramenya, Thĩka thaa ici DB ĩthirĩte mũno, harĩa ĩratigarĩte nĩ Makongo na ĩraninirwo na mbara nĩ thirikari na nginya hena andũ manyitĩtwo hau arĩa matigĩtwo makĩendia. Thaa ici imwana ciothe ciĩ reformed, ciĩ hau Thika prison, medically assisted therapy ĩyo MAT nĩyo marahũthĩra thaa ici. Kĩrĩa mekaga nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũtendete life, eh? Rĩu mũndũ ona nĩ egũkua toguo rĩu hau akinyĩte rĩ, ũngĩona kĩndũ kĩngũgũteithia nĩ mateithĩkaga mũno. Thĩna ũkoragwo rĩngĩ mũndũ ũcio ndarona gĩa kũrĩa. Na Kĩandutu tũtirĩ twagĩa ever a rehabilitation center for these boys. Ta rĩu he mũtumia ũrageragia na njĩra ciake, ona nĩ ndĩrahoya mũno program ici iragĩthiĩ around Kenya cia gũgĩteithĩrĩria mayuthi ta Kevin ikorwo igĩũka ta Kĩandutu ina big way, tondũ rĩmwe ona kũmarehe rĩ, tau nĩ tũgeragia kũmarehe nginya taũni, ũkona mũndũ ũcio agĩkauma kũrĩa Kĩandutu akinye taũni rĩngĩ ndanyuĩte cai, ndekĩte atĩa kũgera taũni, rĩngĩ ndeyogete, because we have a program macemanagia na no nginya keep time, eh? Na rĩngĩ arĩ ona marema, rĩngĩ no araigua thoni ta, ti ta Mwangi, nona nĩ ekũremwo nĩ gũka taũni, no mũngĩmakora me kũrĩa na nĩ metĩkĩrĩte gũcenjia rĩ, nĩ gũkorwo na a very good maybe center for them inside. Noguo nĩguo ndahoyaga nĩgetha akauma gwake agoka, okorwo nĩ endagia tũmĩtura twake tũgwa, bora nĩ etĩkĩra nĩ arenda gũcenjia. Na nĩ tũcokagĩria ngatho cibũ waku etagwo Mũtari, nake erutĩte wĩra mũingĩ ũguo tondũ nake nĩkuo akũrĩire kũndũ twĩtaga mũkĩra wa reri, nĩwe wandeheire ũyũ na ingĩ mũno. Watũmire tũmenyane na Dr. Susan. Rĩu onete ũyũ nĩ ekũra, nĩ egũkua, na agacoka akamenya cũcũ wao na mathĩna make, rĩu akĩnjĩra aya ndakũrehera. No gatagatĩ ga ciothe rĩ, marĩ aingĩ mũno, ũyũ nĩwe 25. ũgeretie mũno agĩtĩkĩra gũcoka cukuru na kairĩtu getagwo Ann. Rĩu nĩ twakaheithirie scholarship Tangaza University kũrĩkia, ararĩkia degree ya education, amba gũthoma diploma ĩyo. Niĩ ndĩmaheaga kĩrĩa ndĩnakĩo Nĩma. because ũngĩkorwo nĩ ũnyitĩte C yaku minus and above, you qualify to do a diploma in counseling. Kuma hau ũkorwo nĩ Tangaza University, na nĩ ngenaga mũno now it is a university, nĩ manjoyagĩra ciana on scholarship. Sometimes partial, sometimes full. Nona mwana ũcio iguĩte nĩ akinya university, how it Amenya feels. harĩa umĩte. And Ngai akĩrathime Tangaza University in a very big way. Nĩ ũguo mũhotaga kũnjigua. I think the Catholic Church has been very helpful in my life, tondũ Tangaza University nona no ya Nĩ ya Catholic. Catholic. Na father ũyũ twanyitanĩire nake na Mwangi nĩgetha twĩtĩkĩrwo cukuru ĩrĩa twamũtwarire, tiga nĩwe rĩ, ĩkũrĩa Naivasha, ya kanitha ndangĩoirwo, na nĩ ndendaga thiĩ handũ ĩkũmenyana na Ngai, because I know if you build mũndũ body, mind and spirit, mũndũ ũcio nĩ ekũgacĩra. Koguo Mwangi nĩ ndonaga nĩ ngũruta wakwa wa mũtwe, ndekwaga gĩa kũrĩa, no kĩroho aga mũndũ ũcio arutĩtwo akagĩa na ũnyamũ rĩ, tondũ there is a lot they do. These kids, they do a lot. Mũndũ ona ndangĩtara andũ arĩa Nĩarĩ biũ auga atĩrĩrĩ, "I'm healthy." Ĩĩ, kĩrĩa ndĩrakwĩra atĩ tondũ wa Nĩ rĩrĩ, wetĩkia ũguo aroiga? Niĩ no njĩtĩkie, tondũ tũkĩrĩ nake ũyũ anyonaga o mũthenya o In fact, mũthenya. he mũndũ auga, "Thanks so much for the program. Kagim alikuwa hatari." Kamwana gaceke ũguo. Ona ithuĩ tũmateithagia rĩ. Kamwana ũguo warĩ hatari Thiĩ handũ. strong. No nona hakiri ici ndahũthagĩra gũthoma nocio ndokaga kũhũthĩra rĩrĩ, ngamenya atĩrĩrĩ, we wĩna obici, obici ĩyo ĩ ndĩna gathũngũ kanini karĩa ndagĩthomete, nĩ ngũka ngwĩyũrithie kĩũria, ũteng'ere na hau gũ confirm ũkĩrĩ na kadrawer haha gatangĩkĩaga ciringi 2 kana gathimũ ũtige hau tondũ nĩ client wakĩona, njomoke nako. Ona kĩandutu kĩenyewe o kũu mũciĩ, to rĩu taũni nĩ gwagĩtuĩka riski mũno, andũ nĩ makũmaka kũu kĩandutu kwenyewe. Mũndũ anyonaga akahakikisha nyũmba yake nĩ hinge, na mũndũ wao mũgeni ũgũcerete athiĩ ũguo no amumagariri onete kangi. To ni hii drug inatuma you give everything, even life. Gũtiarĩ maroho ma ndaimono? Aca. Tiga tu ndawa. Hasa nĩ kũigua, yani kĩrĩa ũragerera wa mĩaga. Ĩyo nĩyo motivation. Ũrona karĩ gũkua ũrakua, na handũ ha ũkue wĩ ũkĩmenyaga ĩ thiĩ riski wahota. Ona akora nĩ ahoi Ngai mũno. Na hau niĩ Kũhoya atĩa? Twahoyaga mũno Ngai tũgitĩre tũcoke tũrĩ agima, nĩ tũgwĩka kaũndũ. Njamba ĩcoke ende kũmũiya haha. Ta twĩre atĩrĩ, werwo ũtanathiĩ gwĩka kĩgeranio rĩ, warutĩtwo njera? Yarĩ njera kana rũmande? Rũmande. Rũmande kũ? Thika Prison. Nĩkĩ wĩkĩte? Ta tũhe karũgano kau ka harĩa ũrĩthiĩ nginya wenda up wĩ rũmande. Rĩu ndetĩkĩra gũcoka high school rĩ, mami akuire 2018. High school ndĩracoka 2019. Rĩu ndikĩrĩ na indo iria mami andigĩire, atigĩte kũu, ona ndiacioete, ciarĩ o kũu ikaraga, tondũ ndingĩahotire gũkombora nyũmba ngũiga ciake na ciakwa. Rĩu ndarĩ na Dr. Susan, makĩngomborera rori mena batha kamũyũ, ngĩthiĩ ngĩpaki indo ciakwa na cia mami, ngĩcitwara gĩcagi. Koguo ndahinga thukuru gĩcagi, ngagera obici, ngagera kwa batha, ngambata gĩcagi, no gũtiagĩkinya hĩndĩ ĩno ya corona twagwĩka mweri wa December kĩgeranio, tũreka mweri wa gatatũ. Ndauga atĩa, reke ndũgie mwaka ona ndiĩrĩga thĩ Thĩka. Ũguo 2020? 2020 ndiagĩũka Thĩka. Obvious Thĩka ndiĩ andũ angĩ, na gũtirĩ andũ angĩ ega mangĩtĩkĩra gũcera nani, na andũ othe meciragia rĩngĩ nĩ kaũndũ ndekire koru, nĩkĩo ndori ndorire. Matiĩtĩkagia nĩ thukuru ndacoka, manyona na uniform makauga nĩ gwĩtua getuaga kau nĩ mũkoĩ kau ge akiri. Rĩu tũtigũkĩrũgia mwaka no akora arĩa twaceraga nao. Tũrũgamĩte ũguo ĩ kathaa matiakĩiya hau na mora, niĩ nĩ ngũkĩũra tondũ ndiyĩte aca. Nawe mũrĩu? Hĩndĩ ĩyo nĩtũkũnyuĩte, rĩu tũtiakĩhũrwo nĩ raia hau, no tondũ tũrĩ aingĩ na spirit ĩrĩa kĩandũ tu tũtingĩrekanĩrĩria. We fight back na twahonoka. The next day niĩ ndigũkĩrara kũu streets-inĩ tondũ ndikĩrĩ na nyũmba kũu. Ndigũkĩrara kũu streets-inĩ. The next day gwĩ thaa 6 ũguo, ndĩgĩciria nginye na haha Christina Garden, njarĩ na mũrata wakwa angombere gabĩa nyambate gĩcagi. Gũkinya hau posta, imwana iria cianitangetĩte niĩ rĩu arĩa twabaitagi nao direct ciarĩ ithatũ cia ciumĩte police station kũripot. Nĩ ikauga nĩwe? Ĩĩ, no citinjũĩ, no maumĩte police station kũripot nĩ maraiyirwo. Rĩu nani by accident ĩ kaindo karĩa ĩ ndĩkanyitĩte ũũ. Karĩa ũraiyĩte? Karĩa rĩu mora matigire. Oh, kaindo karĩ gatũ? Karĩ ga pouch. Oh. Karĩ na thimũ ithatũ, na to niĩ ndatigĩte ũhoro, ndaribomete ũhoro wa crime, niĩ ndĩrenda kũmenya kana nĩ borithi ngũtwara kana ngũgate kũ, tondũ andũ aya nginya nĩ marahũrire. Ndĩkanyitĩte ũũ ona ndikahithĩte. Rĩu me mũkĩra ũrĩa wa bara hau posta ĩ Thika ĩ maumĩte station ĩ marakĩnyona ndĩ mũkĩra ũrĩa na ngona manjorotanĩria ũguo, niĩ ngamba ngatukanĩrwo, ngarigwo gũkũ nĩ taũni thĩinĩ ndĩ ike, ingĩthiĩ kũ? Gũtirĩ. Nĩona ngũrũgama ũguo njeterere ũrĩa magũkĩenda. Magoka maugĩte mbu mateng'erete mũno, no makinya ĩ makwa nyambi na kĩ mbara ĩrĩa marahũrirwo hwaĩ mambe merĩhĩrie raia. Ndĩagĩũka na niĩ ti njuge mbu nyone kana nĩ nguona ũteithio. Raia ndĩagĩũka nĩkĩ marauga huyu ni mwizi, no rĩu andũ othe makĩona inyuĩ nĩ inyuĩ mwamũkora mũici atĩa, na nĩ inyuĩ mwamũkora. Hizi vitu ni zetu, niĩ nĩ ndegire nacio. Tusimamie polisi, niĩ nĩguo ndameraga tũthiĩ borithi to andũ aya ĩ ndiũĩ kĩrĩa marahũrĩire hwaĩ, indo ici ciao ĩ nĩo marandigĩire, tũkorane borithi. Tũgĩtwarwo borithi, ngĩkora nĩma statement nĩ mandĩkithĩtie. Niĩ mũthigari ũrĩa warĩ hau ndamwĩrire tu na kwenda gwaku ko wĩ mũndũ wa Ngai, ona ni nyandĩkĩra statement hau ĩ ko nĩ njera mũrenda tũthika igoti-inĩ, reke tũthiĩ twĩna statement igĩrĩ, tondũ ona andũ aya onani nĩ mahĩtĩirie. Hau tiho rĩu ndagĩkorire ndathiĩ njera. Wandĩkĩrwo OB? Ndandĩkĩrwo na nĩtwathiĩ nginya igoti-inĩ. Nĩ ũgũthitwo? Mande ĩĩ nĩ ndathitangwo na mande twĩ igoti-inĩ. Stolen property? Ĩĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩamakirie nĩ gwĩtio ngiri 150, ndaririkana. Wetagio no? I cash bill, tondũ niĩ ndamera ndĩ student, ndĩrenda gũthiĩ gwĩka kĩgeranio, ngiri 150. Wetio nĩ mũborithi? Ĩ, Igoti-inĩ? aca, igoti-inĩ. Okay. Igoti rĩu rĩa Thika? Ĩĩ. Rĩu Makongeni ndainaina. kana kũ? Ĩhĩ, Ko taũni. Thika, Thika town. Kwa DD. Ĩĩ, ndainaina mũno, ndarigwo rĩu ici cikuma kũ. Niĩ ndona rĩu maũndũ makwa nĩ mathi, no nĩ ũndũ wa mentorship ĩrĩa Dr. Susan aheaga ĩ, in everything there's a way. Rĩu ndamotivatagi bado, no onokorwo nĩ makandehera gũkũ, niĩ no ngeka kĩgeranio kana makandwara kũu ũguo na thigari ngekĩre kĩgeranio, niĩ no mũhaka ngwĩka kĩgeranio gĩ tondũ mĩaka 3 ndacoka thutha thukuru. Ingĩarĩkirie thukuru 2016, no ndamĩka 2020. Rĩu ndĩraturwo mũno ingĩaga kũrĩkia rita rĩrĩ. Koguo niĩ harĩa ndamagwetera ũhoro ũcio ĩ na ndahũrĩra Dr. Susan ĩ handũ ha kũndehe industrial area na robbery ĩ mandwarire o hau Thika prison. That's the kind of support I get. Yeah. No ndwatwarirwo wekĩrire kĩgeranio kũ o prison? Ĩhĩ, ndaikaire mĩeri 3 kũu. Rĩu ndĩka ya Rĩu mũico kĩgeranio? Ĩĩ, Kĩgeranio ĩ? igoti-inĩ Nĩacokire ndĩ kũu cukuru. Ndĩ kũu ndacokire igoti-inĩ maita merĩ, na rita rĩa kerĩ makĩgũithi cash bill ĩgĩũka 10,000 kuma 150. Oh. Na Dr. Susan akĩmĩruta mũthenya wa rehearsal. Niĩ ona rehearsal ndiekire, ndakinyire thukuru thaa 7, andũ a rehearsal makiuma. Na nĩ na nĩ ikũroka. twakoranire gate. Na nĩ aregetwo. Ona nderĩtwo ndikũingĩra hau gate ĩyo. Akĩingĩra gate. So 10,000 na hĩndĩ ĩno ũkoretwo rũmande ndũrathoma? Ĩhĩ. Nĩathiaga karaithĩ. Ndageragi no Atĩ nĩ gũkoragwo na library? Nĩ gũkoragwo na ka library, no gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ na gũtirĩ na mabuku mangĩ nĩ ma tene mũno. No to niĩ ndĩ mũndũ wa writing mũno. Studies ciakwa mũno niĩ njĩkaga na writing. Rĩu ndoyaga o gabuku kĩrĩa ndaririkana ngandĩka. Getha rũciũ ngoka ngathoma ngeririkania. Warokaga cukuru ũgeka ũgacokio rũmande kana hĩndĩ nĩ warekererio? Aca. Ĩhĩ. Warutirwo cash bill ya Nĩwaheo cash 10,000. bill. Getha ngeke kĩgeranio ĩ ndarutirwo cash bill nĩ Dr. Susan. Nĩ ndarekio thiĩ. Okay. Nĩ tũgakorana ndarĩkia kĩgeranio the next week igoti-inĩ. Nĩ gũcoka ũtwarwo igoti-inĩ. Ĩĩ. Ũkĩrekio. Rĩu tindĩkie kĩgeranio. Kĩo Ndarĩkia nĩwarĩkia. kĩgeranio ĩ to niĩ ndĩramenya ũma wakwa ũrĩa ndũgamĩte naguo igoti-inĩ na ndĩrĩ ona hope na hĩndĩ ĩyo niĩ ndoka kũmenyera through Father Kamũyũ na ndĩmũcokagĩria ngatho mũno. Ũcio nĩwe watũma menye Ngai. Niĩ ndirereirwo kanitha. Kanitha ndamĩmenyera high school. Na Father Kamũyũ nĩwe my dad in religion. Ũcio nĩwe ũndongoretie mwena wa Ngai. Rĩu ndĩna wĩtĩkio ũrĩa wa ma yakwa no ĩkũrũgama. Rĩu twarĩkia kĩgeranio tũgĩcoka igoti-inĩ. Twakorania na imwe. Ũgĩcoka? Ĩĩ. Ũgũcokio Date nĩ yake- Dr. Susan kana ũgũcoka? Ĩhĩ, gũthiĩ ndĩrĩ o ike. Okay. Date ya igoti-inĩ tũrũgamĩte hau no macira nĩ maingĩ. Witũ warĩ number 5. Niĩ hau njikarĩte ĩ kaĩ ndĩraririkana ona arĩa tũracira nao kumbe nĩ aya me haha next. Rĩu mangũthũngũtha oya nĩ aje brother poa no no rĩu hakiri cirĩrĩ kũrĩa thĩinĩ. Ni aje brother, we si nimekwambia poa, nini mbaya? Tuna kesi na wewe. Maana hizo simu zetu zimekaa huko sana. Siwache tumalize hii maneno, turudishiwe simu zetu na wewe urudishiwe pesa yako. Hii maneno tumalize. Pole brother. Pole na mmetuma miezi 3 ishe na mimi nilikuwa naenda kufanya mtihani. Wajua mnafaa tumalize hii maneno saa tusikize kesi. Na nikio dad kizeti statement yake ri. Getha uhoro uyu mangiani affectire muno njae gwika kigeranio kiu. Niĩ ruo ruria ndari na ruo ndari twanina cira uyu wao. Riu tu interchange. Moke riu tucire wakwa. Riu moke mbaũ-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Tucire riu wakwa. Ũcio nĩ roho wake andũ tu rĩu. Ĩĩ. So nĩ mwaiguana, mũrĩ o haha nĩ mũkũiguana. Ngomba kũrakara hau na ngamera ndirenda mĩario twarĩrie igoti-inĩ. Ĩĩ na ngetu officer ũguo mũtu wĩragwo. Anything you say shall be used Against you. you. Rĩu mũkĩrĩkania haha. No Mwetwarwo igoti rĩu nĩ mwetwo nĩ jaji. Tũgĩkeria. no to yani bado ndĩna kaũroho karĩa ka Ka Ngai. ndingĩenda mũndũ one ũru o ta ũrĩa nĩ njũĩ andũ mekaga maũndũ mangĩ ona acio criminals ti kwenda nĩ situations. Ngĩona tũnini ũhoro ngĩmera twaingĩra igoti-inĩ inyuĩ mũtikiuge mwanina cira. Twaingĩra ngĩũria atĩrĩrĩ, are you comfortable with what they are saying? To jaji nĩ arona cira statement hena nginya yakwa. Mera I'm good to ndĩrekire kĩgeranio gĩakwa ĩ let's hope for the best. Mũndũ nĩ athiĩ njĩra ciake na cira ũgĩthirĩra hau. Makĩoya thimũ ciao. Makeneo Na ũkĩrekio. thimũ ciao na nĩ rĩu ngĩinũka. Na nĩguo ĩrarĩ March nĩguo tũracokeirio Tũmĩte cash tũ bill ĩyo. tũraikarire nĩ tũracoka. Ciatũrire Ngiri iria kũu. ikũmi rĩu. Hei ndagĩka ĩmwe, hei ndagĩka ĩmwe tũikĩrie. He, we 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 atĩrĩrĩ. Na kwĩ mũndũ ũrarĩra atĩ mũgate wake nduma na athiage rũcinĩ. No kwĩ andũ maragerera maũndũ na magereire maũndũ maritũ mũno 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 mũno. Thĩinĩ wa marĩa mothe ũragerera, ũririkane harĩa kabere harĩ na ũndũ Ngai akũigĩire. Tũikirie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.